Hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni oete mweke ũyũ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ. Muthoni ambĩrĩirie na gũikia rĩtana kũrĩ mũingĩ kwĩyumĩria gũthũrimwo mũrimũ wa kansa, akiuga to atumia tu ĩndĩ nginya arũme nĩ maragwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mweri ũyũ nĩ mweri wa breast cancer awareness. Nĩ ndĩrenda kũria atumia monde, atumia ndũĩ monde, mweri ũyũ ũtigathire mbere ya ũthiĩte kũrorua kama uko na lumps kwa breast. PS Muthoni augĩte mũrimũ ũyũ ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ na thĩna, makendia indo ciao nĩguo gwetha ũrigitani, ĩndĩ korwo mũrimũ ũyũ no ũkũrĩkane tene no ũkorwo ũkĩrigitwo. Tondũ mũrimũ ũyũ wa cancer nĩ ũratũthiria mũno, ndĩgwĩciria kũ mũciĩ ũngĩthiĩ hĩndĩ ĩno ũkaga mũndũ ena ga cancer bandũ, na the only medicine nĩ screening every now and then, tũgathiĩ tũgeka atĩa, tũkarorua. Na ndĩrarĩrĩria ũhoro wa atumia tu kandauga, I highlight because this month is the breast cancer awareness. Na harĩ ũteti wa kaunti ĩno, mũnini wa spika Jinaro Jamumo nĩ orĩtie Muthoni kũrĩhe atongoria othe hamwe nĩguo marutithanie wĩra. Mary na Itumbi munashikanisha Kirinyaga na tumeshukuru sana, Madam PS, na nĩngwenda mbere mbere ya mũtwĩte ithuothe acio erĩ atatũ, tondũ Kĩrĩnyaga tiga nĩ andũ atatũ acio mũngĩamba kũmeta mũmarĩrie mũmorie nĩkĩ gĩtũmĩte mũre Kĩrĩnyaga gĩkĩ kĩngĩ gĩ kĩndũ gĩkĩ gĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo tunashukuru, lakini kwanza ongeeni na wale watakuja, tutaendeleza nchi yetu ya Kirinyaga na ithuĩ tũthiĩte o wega. No na kũrĩ ũguo, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga augĩte no nginya marutithanie wĩra na thirikari ya kaunti. Kirinyaga County Assembly iria ikoretwo ibo ikoretwo ina mbara, no raundi ĩno tũraugire tũranyitanĩra na tũrauga tũraruta wĩra in collaboration na national na county government, o ta ũrĩa MP marutaga wĩra in collaboration na national government na president. Ona ithuĩ MCA ma Kirinyaga raundi ĩno tũraugia nĩ tũgũcenjia nĩgetha tũrete a different change in Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.